Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩerĩga gũkindĩra kĩama kĩa JUBILEE ta kĩama kĩrũgamĩrĩire mbunge-inĩ no igutha rĩa kuhagurwo kwa mũmbunge wa GUTHUKIO Sabina Chege ta mũnini wa MUHIURIA MUCARICA na ithenya rĩake kuoywo nĩ mũmbunge wa EMBAKASI West MWENJE nĩrĩthiĩte na mbere kũrurumũra marakara kuma kũrĩ MWAHU wa JUBILEE ũrĩa ũrendekithia ndigano kuma kũrĩ AZIMIO. To the few wailing against the ruling, we as JUBILEE, we challenge them to come out because we will not allow to be tossed around. We are an independent parliamentary party. Matongoretio ni mũmbunge wa ELDAS Adan Kenan, ambunge maugĩte ũyũ tiguo mũthia, makiheana mũkana wa gũthiĩ igoti-ini kuregana na itua rĩrĩ. I think they have offered you anything, then I can tell you within a very short time, you'll realize that that position does not exist. Brother MWENJE, who was coerced to remain in AZIMIO because he was to be given the position. I actually feel sorry for him because it is very short-lived. The same people, the way they did to me, they will come for you, Honorable MWENJE. Kuregana na atongoria aya, MWENJE athurirwo rungu rwa kĩama kĩa JUBILEE na koguo kĩwatho gũtirĩ hĩndĩ agĩthiĩ na mbere kũiyũkia mahinya ma MUHIURIA MUCARICA arĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩrĩa marenda kwĩyeherania nayo. They will mistreat you the way they did to me. And you know, I didn't see MWENJE anywhere when we were going around this country. I was on top of the trucks and I was also on top of cars. I got sick, I got malaria, I was abused, I was all over. I went against the will of my own people. We will move to challenge the legality of the new deputy whip of AZIMIO coalition, as he himself belongs to the JUBILEE party, and therefore we are giving him time to dissociate himself from the AZIMIO coalition. Oho Sabina no kirire ngwatanĩro ya AZIMIO ni kwaga gũthingata watho wa maiganania magĩkinyanĩria itua rĩa kũhe MWENJE gĩturwa gĩake. Oho wagĩrĩru wa ngwatanĩro ya AZIMIO kĩwatho ũgĩkĩrĩrwo nganja nĩ ambunge aya. Even by the time you decide to part ways after the elections, we have not had any agreement with AZIMIO coalition, and so I also want to seek and plead with my brother Kioni and Murathe. It is important that you also allow the members who are in parliament, who are here, to make their decision. The purported AZIMIO coalition agreement therefore remains an illegitimate document in the records of parliament, and this is clearly demonstrated. Now, lad, that even me, as a person who was once told that I was the national deputy chair of the AZIMIO, I am yet to see that particular agreement. Muthenya wa ira MWAHU wa JUBILEE ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe na mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni nĩ maraheanire mũkana wa kwambĩrĩria mũtaratara wa kweheria ambunge arĩa matiganĩirie AZIMIO kuma kamĩtĩ-inĩ mwanya mwanya mbunge-inĩ na ho kwarĩra mĩtaratara ya kũhagũra Sabina ta mũmbunge wa GUTHUKIO na kanini kega ta mũmbunge wa IALA.